Jehova ehereria andu aya kwaga munyaka wa muturire. Jehova ehereria andu aya ruo rwa kumeneka tu. Jehova andu aya ni mageragia biashara ciao ikaga go succeed. Ndahoya atiriri. Yes. Rohio. Hallelujah. Ngai. Just speak out your mouth. Aria sigo ira cie ngoro yaku. Tumura kanua gaku aria giteto ira ci kanua gaku. Just open your mouth and speak these words to God. Our God is here. The God of Gideon. Ngai mwene rohio rwa Gideon na rohio rwake. Tumura kanua gaku ira Mwathani. Negereire ruo ihinda inene Mwathani. Nethinĩkĩte ihinda inene mũno Ngai. Ndagũthaitha. Ngai witũ, ĩtĩkĩra Mwathani turita rĩrĩ Ngai. Ũreke kĩrĩa kĩnyariraga andũ aya kĩigue mũgambo wa karumbeta Mwathani. Just open your mouth and speak to God. Arĩria Mwathani mwĩre rita rĩrĩ. Ĩtĩkĩra Ngai itho ciakwa irote na icindaũrĩre kĩroto ngĩe no camba. Ngai wa matu-inĩ kũrĩa ndĩranyamaragĩrio nĩ kũiguĩke mũgambo wa karumbeta. Kũrĩa mbũtũ irecokanĩrĩirie nĩgetha cinyanange na cianange kĩrĩa kĩonagwo kĩrĩ kĩega thĩinĩ wakwa Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa muoyo wakwa na ngoro yakwa. Gitĩra Ngai wa matu-inĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngũkenie na ngakenia andũ aku. Kũngĩkarahũka mbũtũ ĩkenda gũconorithia wĩra ta ũrĩa warutagwo nĩ Gideon, Jehova, mũgambo wa karumbeta ũkaiguĩka kambĩ-inĩ ĩyo. Jehova ĩtĩkĩra karumbeta kaiguĩke nĩ mathĩna ma andũ aya. Ĩtĩkĩra karumbeta kaiguĩke nĩ kũmeneka kwa andũ aya. Ĩtĩkĩra karumbeta kaiguĩke nĩ arĩa manyariraga aya tũhũ. Ĩtĩkĩra karumbeta kaiguĩke nĩ arĩa mendaga gũconora ciana ici ciaku. O ici ciũkaga mbere yaku na ihoya. We have undergone our test of courage. We have suffered a lot. Ndahoya Ngai wa matu-inĩ kambĩ-inĩ cia thũ citũ nĩ kumĩre confusion. Torĩa wareire gĩthagathago kambĩ-inĩ Hamaleki. For the sake of Gideon, Father, remember your people. For the sake of Gideon, God, remember your mercies, Father. Remember your mercies, oh Lord. Remember your mercies, Jesus. Your people have been looking for you everywhere. Because of your grace, remember your people, oh Lord. Ikundi nĩ wa Mwathani na nĩ ũndũ wa Gideon. Nĩ ũndũ wa Mwathani na nĩ ũndũ wa Gideon. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ athiũrũrũke kambĩ ya mathĩna make, mũndũ athiũrũrũke kambĩ ya ruo rwake, mũndũ athiũrũrũke kambĩ ya kũmeneka gwake. Tambai mũthikĩrĩrie. Listen,
Listen here. Verse yake. Verse 19. Gideoni na gikundi giake. Gideoni na gikundi giake. Kia andu igana. Kia andu igana. Makinyire rutere-ini rwa kambi ihinda inini mbere. Magikinya rutere-ini rwa kambi. Ya thaa thita cia utuku. Ate. Makinyire. Rutere-ini rwa kambi ihinda inini. Mbere ya thaa thita cia utuku. Mbere ya thaa thita cia utuku. O arangeri marikia gucenjanio. Magĩkĩhuha tũrumbeta wao na makiuga na tũnyũngũ tũrĩa marĩ natuo. Na rwa Gideoni rũhiũ rwa Mwathani, rũhiũ rwa Mwathani, na rwa Gideoni rũhiũ rwa Mwathani, na rwa Gideoni. Ate ikundi icio ingĩ igĩrĩ igĩka o ũguo othe manyitaga imũrĩ na moko mao na tũrumbeta na moko ma ũrĩo makoigĩrĩria atĩrĩ rũhiũ rwa Mwathani na rwa Gideoni. Ugai na rwa Gideoni. Ugai rũhiũ rwa Mwathani na rwa Gideoni. Hallelujah. Magĩikara mũndũ o harĩa arĩ. Magĩikara o harĩa mũndũ arĩ. Mathiũrũrũkĩirie kambĩ ĩyo. Tũthiũrũrũkĩrie kambĩ ya mathĩna. Tũthiũrũrũkĩrie kambĩ ya ruo. Tũthiũrũrũkĩrie kambĩ ya kũmeneka. Tũthiũrũrũkĩrie kambĩ ya kwaga thayũ. Arabu. Ayaya. Magĩgĩikara mũndũ o harĩa arĩ. Mathiũrũrũkĩirie kambĩ ĩyo. Amidiani othe magĩthombocana. Makĩũra makiugaga mbu. Ndoiga atĩrĩrĩ, thũ cianyu nĩciũra ikiugaga mbu. Kwaga thayũ nĩ kũre, kũrwara mĩrimũ nĩ kũre. Amidiani na Amaleki arĩa mendaga kũmoraga, arĩa mendaga kũmatharĩkĩra, arĩa mendaga kũmoraga, makĩhurunjũka, makĩnyagana, othe makĩũra, makiugaga mbu. Yes. Ugai rũhiũ rwa Ngai. Ugai rũhiũ rwa Gideoni. Na rĩrĩ andũ a Gideoni mahuhire tũrumbeta, Mwathani agĩtũma thigari cia Midiani ihũrane cio nyene na hiũ ciacio cia njora. Rĩrĩa mahuhire tũrumbeta, thigari cia Midiani makianjia gũtemengana na hiũ ciao. Ndoiga atĩrĩrĩ, arĩa makũrĩaga mekwanjia kũrĩana, o ene mekwanjia gũtemengana na hiũ ciao. Nacio igĩkĩũra cierekeire Zarethani. Nacio igĩkĩũra cierekeire Zarethani, ciorekeire Jordani, nginya Bethi-Shita. Makĩũra magĩthiĩ kũrũ kũraihu mũno gwetagwo Bethi-Shita, o gũkuhĩ na itũũra rĩa Abeli, Mehora, kũng'ethanĩra na Tabathi. Makĩũra magĩthiĩ kũrũ kũraihu mũno. Maandĩko maracoka makoiga atĩrĩrĩ, nake Gideoni na andũ ao makĩgwatĩra itũũra rĩao, makĩgwatĩra indo ciao ciothe. Reke ngwĩre, wĩharĩrie. Rĩu ti hĩndĩ yaku ya mbara. Nĩ hĩndĩ ya kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Nĩ hĩndĩ ya kũhotanĩrwo nĩ rũhiũ rwa Ngai na rũhiũ rwa Gideoni. Atĩ nao makĩnyita tũrumbeta twao. Rĩrĩa mahuhire tũrumbeta kao, rũhiũ rwa Gideoni na rũhiũ rwa Ngai rũkĩarahũka. Ndahoya atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ ndũkwĩrũĩrĩra. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrũagĩrĩra andũ ake.
Ngai ehereria andu aya mbara. Oh yes. Ngai ehereria andu aya ruo. Ngai ehereria andu aya giconoko. Ngai ehereria andu aya kumeneka. Jehova ehereria andu aya kwaga munyaka wa muturire. Jehova ehereria andu aya ruo rwa kumeneka tu. Jehova andu aya ni mageragia biashara ciao ikaga go succeed. Ndahoya atiriri. Yes. Rohio. Hallelujah. Ngai. Just speak out your mouth. Aria siwa ina sie ngoro yaku. Oh yes. Tumura kanwa gaku aria giteto ira sikanwa gaku. Just open your mouth and speak these words to God. Our God is here. The God of Gideon. Ngai mwene rohio rwa Gideon na rohio rwake. Tumura kanwa gaku ere mwathani. Negereire ruo ihinda inene mwathani. Nethenekete ihinda inene muno Ngai ndaguthaitha. Ngai witũ etekera mwathani turita rĩrĩ Ngai ureke kĩrĩa kĩnyariraga andũ aya kĩigue mũgambo wa karumbeta mwathani. Just open your mouth and speak to God. Arĩria mwathani mwĩre rita rĩrĩ etekera Ngai thũ ciakwa irote na icindaũrĩre kĩroto ngĩe no camba. Ngai wa matu-inĩ kũrĩa ndĩranyamaragĩrio nĩ kũiguĩke mũgambo wa karumbeta. Kũrĩa mbũtũ irecokanĩrĩirie nĩgetha cinyanange na cianange kĩrĩa kĩonagwo kĩrĩ kĩega thĩinĩ wakwa Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa muoyo wakwa na ngoro yakwa. Gitĩra Ngai wa matu-inĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngũkenie na ngakenia andũ aku. Kũngĩkarahũka